ona thengia ya andu ethi gukorwo makirwo ati nio atongoria a umuthi ni ati ngiao ni aria maraikara na guoya makitigira gukorwo makinyitwo migwate ni undu wa kuyaria kwao ona thengia gukorwo thirikari emerire maundu maingi na uhuthiri mwega wa ng'enda no macihuthira magakorwo ati nio maronio nganga ibute twina umwe wa aria nini guku ndirona ni urokire wira na ukoretwo ukihuthira ng'enda kwendia wira waku no ni turona ayuthi ingi ni marakorwo makinyitwo migwate hindi ria mundu ayaria na ugo uria bururi urathie na aruta woni wake uria bururi ungienda uthie wikwo hi woni waku ni uriku wigie unyitani migwate guku bururi-ini? Hamaritwa makwa ni Uriuri Mitumba, muhuri biashara muigithia guku Limuru kaunti ya Kiambu. Uhoro uria urathi na mbere bururi ni uhoro tumakitie twita andu anini to ni ithue uge wa rucio na kungikinya thirikari ndigukorwo igituiyukia wira no gutwenderia guoya no tukorwo tukimaka tondu watuga kwaria nduramenya kana rucio ni wokagirwo ngeri hanini uhoro koni yuthi riria twekaga campaign ndira-ini ya mbere ni twerirwo maundu maingi ni thirikari ino ta guturehera internet guku mathoko-ini mawira-ini niguo tuthie na mbere kuonjorithia biashara ici citu no ru hakinyite umuthi ona tungiheo internet ona ikirwo ndunyu-ini ona ikirwo ku tutire na freedom ya kwaria kuo ni kuonania internet ona engerehwo tha ici ndingiteithia muyuthi tondu kuroneka taramihũthĩra ũru no thirikari to ni aciari itu magie guthikiriria yuthi makamenya ni marahitia no with time twa mathikiriria ri ni tukuma guide na tukorwo tugithie thabari imwe nao. Ungiuria thirikari ikete hari aria mararia muno tondu kwaria no kuria rio ri ungienda meko atia? Ni kindu kiria ingihoya thirikari ri wa mbere andu maheo freedom ya kwaria tondu uguo noguo marimenya niki kiratuma andu makona machungu riria mararia uru riria mararumana na niguo meuthi makirekebishaga nigetha thirikari nayo hote okorwo ni mawira ta macio ri riria mwanake arikirie form 4 kana university ri aikarite guku street no kurura rorura ri na thirikari ino ni amwirire wira na ndiria hota kumuhe mwanake ucio ndari hindi angihota gukorwo akiona thirikari igika wega thirikari ni yitikira wa mbere ni firite to ni erire mbeu njithi mawira na nginyanagio muthi ugutiro ikinya mahotete kuya kuguo ngoiga metikire wa mbere ni mafirite yuthi mambe mamarehe hakuhi niguo mamenye haria thirikari etereire ikinya na haria yuthi matereire ikinya hau gatagati ni megucamania. Ni thank you muno. Ni ati nginyagia gukinya kwa ihinda riri aria maretikira kwaria iguru rigi unyitani wa migwate nginya haha riera-ini ti aingi urora mundu kana ni egukurutira woni o wothe kana uge wake wigi unyitani wa migwate agakwira ndangitikira to ni aretigira angi makiuga he ngari ironeka andu magethara metigirite ati wota gukorwo hi ni uraritie ira kana he woni urarutite ugakiigua guoya ucio na koguo makinya ma watho ni mabatie gutacukio niguo mundu uria wothe ureyaria aheo rutha ruu handu-ini ha Inooro TV ucio niguo uge waku kuma guku Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.